tugithoma ri ni tweragwo uhoro wigie icio to sources of energy yes of course ni twanaguo haha kiria twaririta muno na kio ni firewood iyo niyo yari most relatable ni kwari firewood kerosene electricity na nyamu tutanyita yetagwo LPG iyo rugogori LPG ndi na kinya rugongo tene by the way acha yes na rira kinyira itenda a lot of excitement LPG ni liquefied petroleum gas niyo yetagwo gas yes anoi wa sagia ndo magicukwo ku arahikire ri muthoni arahikire kundu mararuga na gas kwa maendeleo nyerehere irio ndogo yangu maruga na gas ona nwathi ya rugongo ukaiwerwo atiriri ni mungieterera turuge to inyo ni mwe mirugire yao ni procedure kogiakio mwaki urutero na kurugwo mukiro twina gasi twina gasi yake hororo matumbi iyo ni ciwa acio na meko cioka gicagio ro uguo ri citiarugagira riko acia meko ni kuria table room citiarere gitagwo riko meko ni ya table room na yaruge gacokio na theini mutigoke kwicina na ki na gas tondu acio reto ni mona this is a canister it can explode anytime riu yarikia wira yehorio ke hore tware ki igatwarwo na theini yes mbere yo riu aria moneka me thitabu ri aria moneka me thitabu tondu rogo utiari thitima kuria kuigira titene yes timiaka meingi yes we are talking of about a decade yes thitabu iria ciarugana kindu gitagwo thitofu yes kerosene stove yes thitofu na ti andu aingi maumire magite expertise ya gwithirania ngima thitofu-ini ndikwambire guka thitofu nyoika jua kari matanagia initiative ya uthondekera standi ri thitofu tene yoka iki nyoika yes irungi uguo ungiathire mucii kwa ndu iwe kuramba rwehe ruyamba ukiona kio theruke mwaroraga uguo kwanja riu ina tambi njega istari hiu riu ni aruta kamwaki ka buru gagakuhiriria kuhana wa gas yes hau niho ciana nyingi ciamenyaga mwaki reka kuma ona thitofu yakio karona gatoe kwaria thitofu yakio kagua kamenya ni mwaki ikara gata na menya na tawa ngirathi yes andu aria mari thitofu mari atare rugongo you see even affording kerosene yes was also quite an expense because that was a machine that required fueling yes okay never mind maguta matiare goro tene titomu thini no gutuika uga uruge ngima na nyeni cia family ngima na thitofu na ndio matiendagio lo kale hindi yo tene acha ku hindi maguta matedagia ati every shopping center actually wona mundu na kafuyu ukamenya ucio ni arithie huhi gwitu miakeo ungionekire wakuwa kibugu kia maguta tawa yes we no wamenyeka wathie mbiri yes kangi makana kiriraini kanosaya kibugu kia 5 liter ukamenyeka we ni uguthie itherero ukamenyeka na wewe gauta wega ri no ririkiria haha ini iru nika maruheta gwatia ko maheci yes na maguta tawa kaini ni maroragwo muno tondu kibugu kingi ngara uko kwira kindu ta mucere ucio ni wathuka iyo ndora igo na matatu-ini cia tene iria ciari cia face meal yes tubu twa maguta tawa twacuragio na mwena banja wanja ngathi-ini ya guthie keria yes na muno ni angierehire bara itura kabuyu wake gacurũrĩtio atigirwo karia gegitingia na gake kauma jaza 5 liter kauma full tank kabai gake
Akwaja riu wi thitobu ndiaka ungiakinya gwitikirio gwakia thitobu ri ni wakothia ngitetumiaka ni nyukwa wa kagi kana ta kona riu agucia ndambe hendu cia ba akoro macini yakwa batia ne yahurukire mundu ndiaikaraga aca ndiaikaraga macini yakwa batia ndambe amba egathanga aciro wakagia thitobu o mukiru geke yambatia neka horokera mataia cai utherukei kumbe nyamũ nĩ horokeire na yahora rĩu tora cai ũcio he ihorire na nĩ ũthatire nengĩahorire ũguo no mwaka ũngĩatangire maguta tawa to nĩ wĩingĩe rĩu itangi nĩ nyamũ nĩ ũmĩhingũre manifold nyamũ no ohore injini ndiarĩ ndarenge no ohore buroko manually ũtindĩke no coke wethe kahiga gakũmĩtira ndĩkahorokere rĩngĩ na rĩu ĩngĩagĩire malaria mau rĩ nginya mechanism ya kũmĩhoria nayo nĩ ekaga nĩyacenjagia tondũ ndũngĩharũrũkia gĩkĩ atĩa ũhorie ici waharũrũkia rĩ waugago ĩkahora ũngĩmĩhuhe hana ũguo he ũndũ yaikagia mwaki ũkona nĩ kũmũhurũkia mwĩ bamĩrĩ ng'ima rĩu it was up to you to determine the right amount of water ya kũhoria thitobu tondũ nayo kĩingĩhia mau maĩ na nĩ hĩndĩ ya heho mworia nyoni ĩgĩkaniara ĩtĩkĩre gwakana aca rĩrĩ ndĩ thitobu rĩ he ũndũ rĩu yakinya kũgĩa malaria mau magwa kũharũrũka na kwambatari nĩ yatoaga ũru mũno yahorio ũru nĩ waigua andũ othe maranunga ndogo yake ya thitobu that was like cologne rũgongo kununga thitobu it was like smelling club de nuit or sauvage EDP kũu nĩ ta kũnunga maraci manungi wega oiga maruga na thitobu igĩrĩ ranunga ũkĩte ũranunga kerosene pump ngai matirugaga na ngũ na ndũranunga thithino ndio andũ maranunga thitobu ona mũthuri ranunga thitobu akĩheagwo handũ kwĩ magoti he matacurũragio na ndogo ya thitobu it was carbon emission na nĩ yaikaraga nguo-inĩ yanyita ona ũkĩra perfume cia Eud perfume rĩu thitobu nĩgetha yũke kũ-replace na maita maingĩ arĩa marugaga na thitobu rĩ in your lifetime ya primary na secondary rĩ thitobu ya replaceagwo rita rĩrĩ rĩmwe tu nayo kanjerũ muonaga ta mwareherwo FRR mũgũrĩirwo stobu njerũ yakũra nĩ yambaga gũtiga rĩu kwamba boroboro ndũĩ ũrĩa air intake nĩ yacenjia rĩu ndĩyamba boroboro igua na he ũndũ yaripuka ĩkĩgarũra cai motive andũ arĩa manahũra thitobu iteke to hatie ko thaci akoragwo e emergency oigua nĩkĩ wa macĩ thitobu kate thitobu ena gũtũgera ngero yagũthoo iteke cikaumania na nyau obati mwena wayo mũripeage baadaye rĩu
thitobu nigetha yuke kuhuruka wega ri nigetha riu metho atia aya marora ngari ya guthu ya insurance assessor nigetha amira itof kire giakorwo gitigarite ki muoyo no itangi riri aki ria maguta fuel tank na ritiateagwo avana rimwe ri ni riatuagwo thani ya thogu no itangi riu ni riahingaga murigo wake wairia gatangi kau uhurite githeri jazari ucoke utukania na iguna nigakua murigo nuthu tani wa githeri ungiakirirwo ngima hau nekorwo ina peak visible Batian is visible. Batian Lenana. The other one is called what? One gimeo. Thani neirio. Yes. Nigakooge kariku we. Yes. Irio muhirika kwanja wa serious. Yes. Na thogu akariagira gutari ageni. Na kaige muno kare ya outdoor mwe outdoor onana ona we kuire thogu irio icio ri no waigua mzae mzae ahekiro na no etene andu mari ari tondu one andu matiarumarumaga yes with kujura rogo ni ukora people have meals small to buy things on the go hedio no wakoraga muthe wanyu ndoma ya irigo igaranitio tanyika platu aike gicigo kia mbere muri ona inamia thubu ararira fuel tanki ya thitobu ararira mutungi noyo ni ri atari nduriku yakinya guturika ri yarere gitagirwo semi solid tocuro wa ngui ucuro ngaitika ngui ni kiri atia ni ninire ningire ya thani ya ngui kiona mukara nyagui ni amanya thani one ndure it was a race against time mukaigua kurumana mukamenya ni akatia nina imevipiga vita Kwera kuhinga murigo wa irio itangi riu ria thitobu no umuthi undu ungihota you cannot icio irio thuburia nuthu no menye mucere thoguo no mwaka angiambatiirio pi rimuru hirio obero nyeri hirio neke wega ona mwakira uguo mukora thoguo sari ya bunomo murire akindireirwo mukimo hau yes ginya muiko gekuo ukanio iyo ginya irio icio ari ya mohoro ma BBC magathira na irio bakuri neva ikomi yaro ma BBC reke twero makameme ikomi jogu ya na mohoro